Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 3 mweri-inĩ wa gatandatũ, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Rũgano rwa page 1, no maũndũ maya magĩkoretwo makĩarĩrĩrio mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, ndeto ya mũrimũ wa Ebola na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkiugĩte atĩ arwaru a Ebola kuma Amerika no moke mahithio gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtuthũrĩte mawoni matiganĩte na andũ nĩ makoretwo makĩyumĩria kuga matirenda ndeto ĩno, ona nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩcũngĩrĩirie nginya ikuũ. Ndeto ĩno nĩyo ĩratarĩrio mũno nĩ ngathĩti ya The Standard, Take them home. Arĩa maroiga ũguo nĩ ataaramu a maũndũ ma ũrigitani kũrĩa Amerika. Onao rĩu nĩ maingĩrĩire maũndũ maya na makoiga aca, Amerika ĩna ũhoti wa gũtangĩkĩra arwaru ayo, ona matirĩ na kana matiranyita mbaru mũbango ũyũ wa Amerika kuga atĩ arwaru ao matikũinũka, megũka kũhithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Amerika, o ta ũrĩa tũraigĩte mũthenya wa ira, nĩ andũ makoragwo mena wa maũndũ maingĩ, na ataaramu kuma kũrĩa Amerika nĩ maroiga rehei arwaru aitũ nĩgetha matangĩkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ twĩna ũhoti wa kũmatangĩkĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, Ruto, "I allowed US to bring Ebola patients." Ngathĩti ĩno nayo ĩgatarĩria atĩ president nĩ etĩkĩrĩte thutha wa gũkira. Andũ nĩ meciragia nĩ kwaria maũndũ maya kaberabere, no rĩu nĩ etĩkĩrĩte akoiga ĩĩ, nĩ niĩ nderire Amerika ĩtũrehere arwaru ayo a Ebola. President nĩ arĩkĩtie gwĩtĩkĩra atĩ nowe woigire ndeto ĩno nĩ njega. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩna rũgano tofauti na ngathĩti ĩno rĩga Fire on the Mountain. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩtagwo gĩcigo gĩa kĩrĩma. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩna mathũgũta manene mũno, ũregani ũterĩga kuonekana. Gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo kĩaheire President William Ruto kura iria nyingĩ mũno, kura gĩcunjĩ kĩa 47% iria ciacokire kũmũikaria gĩtĩ kĩa ũnene nĩ kura cioimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No Mount Kenya nĩ yacokire kuona ka yahenirio, tondũ nĩ yerĩirwo ciĩranĩro nyingĩ mũno, na andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya magĩcoka kuona ciĩranĩro ici ka ciarĩ cia maheni, tondũ ici nĩ ciĩranĩro ironeka kũndũ kũingĩ itihingĩtio na ona ikoneka itingĩhinga. Rĩu Mount Kenya, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, nĩ ta kĩrĩma gĩtuthũkĩte, kĩrĩma gĩkĩ kĩiyũire mwaki. Maũndũ na marakara ma mũingĩ nĩ makoretwo marĩ igũrũ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Itanarikana kwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard, mũrĩmi nĩ ndĩrenda gũ Standard. Rĩu ataaramu amwe anene a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩa Amerika onao rĩu nĩ maingĩrĩire ũregani ũrĩa ũkoretwo wĩho wĩgiĩ ũhoro wa ũthondeki wa kĩigo kĩa arwaru a kwao kĩa arwaru a Ebola. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩbangĩirwo kana hihi ona nĩ kĩrathiĩ na mbere gwakwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndeto ĩno nĩ yũkĩrĩirwo magoti-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na mũingĩ naguo ndũrenda kũmĩigua, na kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩ gũkoretwo nginya kwĩna mĩrũrũngano ya mũingĩ. Maya nĩ maũndũ macũngĩrĩirie na ikuũ. No rĩu ũregani nĩ wambĩrĩirie nginya o kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ataaramu arĩa makoragwo marĩ a rũhonge rwa ũrĩri wa mĩrimũ rwĩtagwo CDC, o ũndũ ũmwe na mandagĩtarĩ gũkũ Amerika na ataaramu arĩa angĩ, makoiga ti wega arwaru ao a Ebola gũkorwo makĩrehwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ataaramu aya nĩ maroiga atĩ kũrehe arwaru ao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, gĩkĩ maroiga nĩ kĩũndũ ũgwati, na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka kũrehe ciũria nene cia maũndũ megiĩ wĩigĩrĩrĩki na maũndũ ma kĩwatho. Na ataaramu a kuma gũkũ bũrũri wa Amerika maroiga atĩ arwaru ao mabatiĩ gũkorwo makĩrigitĩrwo Amerika, kana angĩgĩkorwo matigũtwarwo kũrigitĩrwo kũrĩa Amerika, marigitĩrwo harĩa mũrimũ wambĩrĩirie, no ningĩ ti kũmoya gũcoka kũmatwara kũndũ kũngĩ kũrĩa mũrimũ ũtarĩ ũrahota gũtherema. No gũkũ nakuo bũrũri-inĩ wa Kenya, President William Ruto we no arathiĩ na mbere na kuga arwaru a Ebola arĩa moimĩte Amerika nĩ mekũrehwo Kenya, na agacoka akoiga ĩno nĩ ndeto njega atĩ tondũ Amerika nĩ bũrũri ũkoretwo wĩ ndata na bũrũri wa Kenya, atĩ tũkoretwo na ndũgũ ya mĩaka ĩrathiĩ 40, na koguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa Amerika ĩramũririe kana no ĩrehe arwaru ayo gũkũ, atĩ aroigire oro rĩmwe ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru. Reke ngũhe ndeto ici wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu mũbango wa kĩigo kĩa arwaru a Ebola gũkũ Kenya nĩ ũtuthũrĩte ngucanio nene mũno, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria to Kenya. Rĩu maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie kũrehe ũregani nginya nja wa bũrũri wa Kenya, mũhiano ta kũrĩa Amerika. Ngucanio ici igĩthiĩ na mbere, igoti onarĩo nĩ rĩrĩte thirikari ĩrute ndũmĩrĩri ciothe iria ironeka kai ikoretwo ikĩhithwo, o rĩrĩa nginya atongoria a mũng'ethanĩro kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mokĩrĩire President William Ruto mũno, na makoiga president nĩ andũ arekĩra ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũtarĩ ndawa, mũrimũ wa Ebola. Ataaramu a maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Amerika Amerika rĩu onao nĩ mambĩrĩirie kwarahũka na nĩ mambĩrĩirie gũkĩrĩra mĩbango ĩno yothe. Riboti ya nyũmba ya mohoro ĩtagwo Reuters ĩroiga atĩ ataaramu arĩa makoragwo na ũhĩgĩrĩru mũnene wa maũndũ megiĩ mĩrimũ kũrĩa Amerika, amwe aya nĩ arĩa manatongoria nginya rũhonge rwa ũroreri wa mĩrimũ rwĩtagwo rwa CDC. Aya nĩ kũratuĩka nĩ mandĩkĩire Congress marũa na makoiga kĩũndũ gĩkĩ kĩrekwo Kenya nĩ kĩũranĩtwo biũ na ũndũire wa maũndũ ma ũrigitani kũrĩa Amerika, maũndũ ma ũndũire wa mũrigiti wa mĩrimũ, atĩ maya nĩ maũndũ monanĩtwo na ũndũire ũcio atĩ na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo na njĩra ya ũbacĩrĩri mũnene. No mokĩrĩre mũbango ũyũ wa arwaru wa Amerika kũrehwo kũhithio bũrũri-inĩ wa Kenya, na makoiga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũrehete ciũria nyingĩ mũno cia kĩwatho na ũgacoka ũkarehe ciũria cia wĩigĩrĩrĩki wa mĩtaratara ya ũrigiti, maũndũ marĩa metagwo ethical. Maroiga no ũrarehe ciũria iria ciĩgĩtwo nĩ ethical questions. Ataaramu aya kuma kũrĩa Amerika nĩ maroiga andũ ao arwaru gũka gũteo bũrũri-inĩ wa Kenya marona tarĩ gũka maroka gũteo. Koguo nĩ maroiga andũ ao arwaru gũka kũhana tarĩ gũteo bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma ataaramu a ikĩro itiganĩte kũrĩa Amerika makorwo nao nĩ marĩtigagĩra gũthiĩ kũrĩa kũroneka kwĩna ũgwati, nĩ kũmenya atĩ magĩa mũrimũ nĩ megũcoka gũthinĩkanio nĩ thirikari yao ona makinye handũ magirio kũinũka. Koguo maroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩrekwo kĩahota gũkorwo gĩgĩkĩra ataaramu a ikĩro ingĩ kũrĩa Amerika guoya, ona makoragwo makĩrega gũthiĩ kũrĩa kwĩna ũgwati, nĩ kũmenya mangĩgĩa ũgwati ta wa mũrimũ handũ ha gũthaitĩrwo nĩ gũthinĩkanio mangĩthinĩkanio. Oho ataaramu aya Amerika nĩ marona kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrĩ gĩa gũitanga mbeca, na makoiga ũthaitĩri wa mĩrimũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩka harĩa mũrimũ ũtuthũkĩire. Ũthaitĩri wa mũrimũ ndwĩkagĩrwo kũrĩa mũrimũ ũtarĩ. Maũndũ ma ũthaitĩri wa mĩrimũ makoragwo magĩkĩkĩra harĩa mũrimũ ũcacĩire, na koguo maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo magĩtwarithĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC, tondũ gũkũ nĩkuo mũrimũ wa Ebola ũroneka ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũthenya wa ira, kamĩtĩ ya mbunge ya Democrats gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika onayo nĩ ĩkũmithĩtie mũbango ũyũ wa President Donald Trump. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya maũndũ ma foreign affairs, koguo nĩ ĩkũmithĩtie mũbango ũyũ wa President Donald Trump, na makoiga atĩ Amerika ĩna mathibitarĩ special maiyũire ũtaaramu wothe wa kũrũmbũiya mĩrimũ ta Ebola na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩũka, na makoiga Mũamerika wao abatiĩ gũkorwo akĩinũkio nĩgetha akarigitĩrwo kwao mũciĩ kũrĩa maroiga kwĩna ujuzi wa kũigana. Koguo maroiga mena ũtaaramu wothe na mabatiĩ gũkorwo makĩoya arwaru ao mamatware o kwao mũciĩ kũrĩa mangĩkorwo na ujuzi wa kũmarigita kana hihi ona kũmatangĩkĩra. Gũkũ Nyairobi nakuo, igoti nene narĩo nĩ rĩathĩte thirikari ĩhithũranie ndeto ciothe ciĩgiĩ mũbango ũyũ. Ũyũ nĩ mũbango wa ciringi birioni 1.7, na igoti rĩgakoiga atĩ maũndũ maya makorwo magĩkĩka thikũ 7 itathirĩte. Gũtikĩũĩkaine kana thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtĩa watho wa igoti, tondũ maya nĩ maũndũ makoretwo makĩoneka mategũtĩo. Justice wĩtagwo Patricia Nyaundi no athiĩte na mbere na mũkana wa igoti wa kũgiria kĩigo gĩkĩ kĩa Ebola gũtwarithio na mbere, na igoti rĩkagiria President William Ruto wa mũkeri wa arwaru a Ebola kuma kũrĩa Amerika ona kana kuma bũrũri ũngĩ oro wothe wa ũgeni. Katiba Institute nĩo mathiĩte igoti-inĩ na mathiĩte igoti gũkĩrĩra mĩbango ĩno yothe. Wakiri wa Katiba Institute nĩ arerĩte igoti atĩ thirikari ĩratwarithĩrĩria andũ maũndũ maya mothe, kana maũndũ maya nĩ maũndũ marekwo na andũ manene, o rĩrĩa kwĩna ũira mũiganu atĩ mĩbango yothe ya waki na ũrehi wa arwaru a Ebola kuma kũrĩa Amerika, ĩno nĩ mĩbango ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na thiri nene mũno, na magacoka makoiga mĩbango ĩno yothe ĩratwarithio na mbere kũrĩa Laikipia Airbase. President wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ wĩtagwo Charles Gajama no ũroigĩte igoti rĩathe thirikari kũhithũrania ndeto ciothe iria cigĩtwo thiri, na ici nĩ ndeto ciĩgiĩ ngirimiti ya bũrũri wa Kenya na Amerika maũndũ-inĩ maya megiĩ ndwari ndũrũ ya Ebola. Katiba Institute nayo nĩ ĩroiga atĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona thirikari ĩgĩtĩkiria kĩũndũ ta gĩkĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩramenya wega atĩ a Kenya nĩo mararehererio ũgwati. Katiba Institute nĩ ĩroiga atĩ ona kĩama gĩothe kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩa thĩ yothe kĩrĩa gĩtagwo WHO nĩ kiugĩte mũthemba ũyũ wa Ebola ũyũ nĩ mũthemba kĩmiri na gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩa naihenya. No thirikari ya Kenya ona ĩiguĩte mĩkana ĩno yothe nĩ ĩrona nĩ wega gũkorwo ĩgĩkĩra Kenya ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũtarĩ ũronekera ndawa ona kana njanjo. Mũrimũ ũyũ ũratherema kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC na no ũingĩrĩte bũrũri-inĩ wa Uganda. Mũthemba ũyũ wa Ebola ndũrĩ na ndawa na ndũrĩ na njanjo. Mũrimũ ũyũ kũratuĩka wa kũnyita kũhona no Ngai tu, na kĩeha nĩ atĩ arwaru aingĩ arĩa makoretwo na mũrimũ ũyũ nĩ gũthinĩkana marathinĩkana na angĩ magagĩcoka gũkua. No kĩo nginya Amerika maretigĩra mũrimũ ũyũ. Noyo thirikari ya Kenya, nĩ ũndũ wa wendi wa mbeca kana hihi nĩ ũndũ wa kwenda gũkenia mũthũngũ, ĩgetia arwaru aya a Ebola na ĩkametĩkĩria makorwo makĩrehwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Mabũrũri marĩa mangĩ ma thĩ nĩ mĩhaka marahinga kũrĩa mũrimũ wa Ebola ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũingĩrĩra. No Kenya nĩ tũroneka nĩ mũrimũ tũrahingũrĩra mĩrango. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩ kĩeha. Atĩ andũ arĩa angĩ nĩ mĩrango marahinga nĩgetha mũrimũ ndũgakinye kwao, no bũrũri wa Kenya ithuĩ nĩ mũrimũ na ũgwati tũrahingũrĩra mũrango. Kenya ĩkahana mũndũ ũrĩa ũngĩnyita gĩkuũ ũgeni gwake mũciĩ. Ndeto ici ciothe ciahithũranirio nĩ ngathĩti ya New York Times. Thirikari ya Kenya nĩ ta yendaga maũndũ maya mothe maikare me nduma-inĩ. Noho President William Ruto rĩu nake agetĩkĩra atĩ nĩwe waheanire rũtha rwa mũbango ĩno yothe gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na president akoiga ũrĩa Trump kana thirikari ya Trump yamũhũrĩire thimũ, na Trump amũhũrĩra thimũ amũrĩtie kana no ĩtĩkĩre Kenya ĩtuĩke ndehero ya arwaru a Ebola, na atĩ nĩ etĩkĩrire tondũ bũrũri wa Amerika nĩ andũ makoretwo marĩ ũrata wa mĩaka mĩingĩ na bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrigithia kĩrĩa kĩna andũ aingĩ. Amerika, bũrũri wĩ ũtonga mũnene, bũrũri wĩ ujuzi wothe, na bũrũri nginya wĩna ndagĩtarĩ atĩ ndagĩtarĩ a Amerika nĩ maroiga mena indo ciothe cia ũthaitĩri wa Ebola na mĩrimũ ta ĩno, na matirenda arwaru ao makorwo makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri wao. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩeha atĩ bũrũri wa Kenya, bũrũri ũtarĩ na wĩhotio, nĩ ũrocoka kwamũkĩra arwaru a kuma bũrũri ta Amerika, tondũ Amerika yo ndĩrenda arwaru matware mũrimũ kwao. Nĩ gũkinyĩte atĩ nginya Amerika andũ ao ene nĩ kũgirio maragirio mainũke, na maragirio mainũke nĩgetha matikamatwarĩre mangũ. No president wa Kenya we akoiga atĩ Kenya ndĩrĩ na thĩna, na Kenya nĩ gũgĩkorwo ĩkĩamũkĩra arwaru a kuma bũrũri ũyũ wa Amerika. No President William Ruto nĩ aroiga atĩ maũndũ maya mothe nĩ mega tondũ nĩ ũndũ wa Kenya gũkorwo ĩkĩharĩrĩria ũgwati ũyũ wa Ebola. President nĩ aroigĩte atĩ thibitarĩ ĩno ĩrakwo kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ njega tondũ no ĩgũgĩkinya handũ ĩtangĩkĩre nginya a Kenya arĩa mangĩnyitwo nĩ thĩna wa Ebola. No gĩthikĩrĩrie, President William Ruto nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya arahenia tu. Ndũmĩrĩri ĩroimĩte kũrĩa White House nĩ yugĩte wega atĩ kĩigo gĩkĩ kĩrakwo kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ gĩa kũrigita andũ a Amerika peke yao, na atĩ arũgamĩrĩri a kĩigo gĩkĩ nĩ Americans. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩroimĩte kũrĩa White House, na ndeto yumĩte kũrĩa White House nĩ ndeto ya president wa America wĩtagwo Trump. Ũguo haha hatirĩ handũ a Kenya marokĩra. Ndeto na ndũmĩrĩri ya White House ĩroiga ũyũ nĩ mũbango wa ũthaitĩri wa andũ a Amerika peke yake, na ũyũ nĩ mũbango ũgũgĩkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ Americans, na nĩ kuga a Kenya arĩa mangĩgĩa ũgwati wa Ebola no mathire magethe ũteithio kũngĩ ta thibitarĩ nene ya Kenyatta, kũrĩa kũratuĩka atĩ kwĩna isolation center. No oho ona tũkiugaga Kenyatta atĩ kwĩna wodi ta ĩno, nĩ wega ũririkane ũyũ nĩ bũrũri ũremetwo nginya nĩ kũrũmbũiya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo mĩrimũ ya kawaida. Na bũrũri ũremetwo nĩ kũrũmbũiya ũgwati wa mĩrimũ ya kawaida nĩguo wambĩrĩria kũhingũrĩra mũrimũ ũgwati ta mũrimũ ũyũ wĩtagwo wa Ebola nĩ ta mũndũ ũremetwo nĩ kũraga kagondu, no rĩu nĩ arerwo areherwo mũrũthi, akoiga kwanja mũrũthi nĩguo nyendaga, no kagondu nĩ kamũremete ihinda-inĩ o rĩu. Andũ erĩ nĩ kumbũkĩte atĩ nĩ maroragirwo kũrĩa mwena wa Nanyuki hĩndĩ ya maandamano marĩa mararĩ kuo ma kũregana na kĩhithio kĩa Ebola kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkorwo gĩgĩakwo kũrĩa Laikipia Airbase. Famĩlĩ cia andũ aya nĩ famĩlĩ ciĩna ciũria nyingĩ mũno. Nĩ kũratuĩka andũ amwe na maracokire kũrathwo matarĩ hatarĩ gĩtũmi, ona matirarĩ maandamano-inĩ maya. Kũndũ gwĩtagwo Baraka Shopping Center, famĩlĩ ya Charles Mwangi ĩna maithori maingĩ tondũ Mwangi wa mĩaka 27 ũũ nĩ arathirwo na aracoka kũragwo. Mwangi nĩ kũratuĩka atĩ we arathiaga wĩra. Nyina wa Mwangi aroiga Mwangi nĩ mũndũ ũrerutanagĩria mũno na mũndũ ũretũmaga tondũ ararĩ mũteithia wa famĩlĩ yao, na nĩkĩo we nĩ wĩra athiaga. Gũtuĩkaga atĩ kana kũratuĩka arathiaga wĩra wake kũhinga hĩndĩ ĩrĩa aracokire kũrathwo. Nyina wa Mwangi na maithori nĩ aroria thirikari gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na kũraga ciana, na akoiga thirikari ya Kenya nĩ yũragire ciana mũno, na akoiga ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtigithio, na akoiga ena ruo rũnene rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Mũrata wa Mwangi nake wĩtagwo Charles wa Njohi nĩ aroiga marĩ hamwe na Mwangi maiguire marithathi, nowe nĩ ahotire gũkoma. Agĩũkĩra onire Mwangi akomete thĩ, agĩthiĩ kũmũkĩria nĩguo acokire kũmenya Mwangi nĩ arathirwo. Mwangi arathirwo o rĩrĩ atigarĩtie hanini tondũ athiaga kũhinga nduka yake. Mwanake ũngĩ nake wĩtagwo James Gĩthĩnji nake no mũrathe kũgũrũ. Ũyũ nake Gĩthĩnji nĩ mwanake wa mĩaka 20. Gĩthĩnji kũratuĩka nake athakaga mũbira na arata ake hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũhũrwo rithathi ya kũgũrũ. Nyina wa Gĩthĩnji nĩ aroiga atĩ Gĩthĩnji e thibitarĩ, na tondũ e thibitarĩ, nyina wao aroiga atĩ nĩ agirĩtio biũ kũingĩra nĩgetha akamuone. Tũrĩ o hau, kũratindire na hau thibitarĩ-inĩ ũmwe wĩ Kiambu Road kũrĩa mũndũ ũtarĩ mũkenya kũratuĩka aramũkĩrĩtwo ena ndariri ironekaga ihana ta ciarĩ tarĩ cia mũrimũ ũgwati wa Ebola. Andĩki a mohoro nĩ marageretie kũingĩra gũkũ, nĩ maracokire kũgirio nĩ arangĩri. Mũndũ ũyũ nĩ wa kuma bũrũri wa Turkey, athire thibitarĩ ĩno mũthenya wa iyo, na ngathĩti ĩno raiga athire ena ndariri ihana biũ cia mũrimũ wa Ebola, na thibitarĩ ũyũ nĩ wacokire kũhũra riboti borithi-inĩ ya Nairobi North, ngwĩciria nĩ kũrĩa Muthaiga, tondũ ũyũ Mũturuki nĩ ambĩrĩirie kũng'athĩria mandagĩtarĩ ũrĩa eragwo. eke nĩ mandagĩtarĩ nĩ ambirie kũng'athia na ndagĩtarĩ nĩ gũcoka macokire gwĩta borithi. Ngathĩti ĩno raiga ndagĩtarĩ mamwĩrĩte mamũtware keheri-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩthimwo onekane nĩ ma ndarĩ na thĩna wa mũrimũ wa Ebola. No mũturuki ũyũ erĩtwo athiĩ isolation kana athiĩ keheri-inĩ nĩ aregire, na nĩrĩo borithi macokire gwĩtwo. Ndiũĩ borithi kana onao metwo mathire na ngũ ihana atĩa gũkĩmũnyita. No samples nĩ ciacokire kuoywo na igĩtwarwo National Public Laboratory, na ndeto ĩroiga atĩ mũndũ ũyũ nĩ acokire kuonekana ndarĩ na thĩna wa Ebola. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrorĩtie thibitarĩ wĩtagwo wa AAR ũkoragwo Kiambu Road, nĩ marorĩtie ũhoro ũyũ, no thibitarĩ ũyũ ndũnetĩkĩra kwaria oro na hanini. Nĩ ngũtithia na ngũcoka na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na rĩu, mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ twarathimirwo nĩ nyene. Amũkĩra ngeithi nyingĩ ciumĩte gũkũ gwa kũrana. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ mũthuri T Gatonyo Mbũguo wa kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Rĩu ngoya kamweke gaka gũkũria ũkorwo ũkĩrora kana nĩ ũsubscribĩte thĩinĩ wa channel ĩno. Kũngĩkorwo ndũra subscribe, korwo ũkĩoya kamweke gaka gũ subscribe, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Na reke rĩu tũcokererie kũrĩa magathĩti-inĩ. Karibu sana. Marĩa me ngathĩti-inĩ, na baadaye nĩ ngũka ngwĩre ũrĩa sekta ya ũkui yokire ĩgĩcenjia o kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire ũtungata wa boda boda. Na rĩu we ũngĩenda kwĩgũrĩra nduthi yaku we kĩũmbe kana nduthi cia kwendia wĩna toyo wenda rĩrĩ ya The Standard. Rĩu atongoria a mũng'ethanĩro, na aya nĩ athiriti a Rigathĩ wa Gachagua, nĩ marĩkĩtie kuorota President William Ruto na makoiga President nĩ ambĩrĩirie kwamũkana kana kwamũkithia na kũmenithia andũ a ndũrĩrĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Atongoria maratongoretio nĩ Secretary General mwetereri wa kĩama kĩa DCP wĩtagwo John Methu, na nĩ maroigĩte atĩ mũbango wa President William Ruto nĩ gũcokia rũmena rwetagwo rwa 41 versus 1, na magacoka makoiga nĩ kũbangĩtwo ũrĩa ndũrĩrĩ ingĩ ingĩkorwo igĩũkĩrĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kana cingĩũkĩrĩra Agĩkũyũ. No maroigĩte atĩ ũthũkangia wa indo na mũno maya nĩ maũndũ makoretwo makĩonekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nginya nĩ gũkoretwo gũkĩoneka maũndũ ma ũthũkangia wa biacara na maũndũ ma njũragano. Maya maroiga atĩ nĩ maũndũ makoretwo magĩtindĩkwo na makabangwo wega nĩ thirikari. Maya ti maũndũ atĩ oro ũguo, nĩ maũndũ makoretwo magĩbangwo nĩ thirikari nĩgetha andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maherithĩke. Methu akĩaria na agĩthoma ndũmĩrĩri nĩ aroigĩte President William Ruto nĩ wega agĩka maũndũ maya mothe aririkane atĩ harĩ mũndũ wetagwo Charles Taylor, na Charles Taylor arĩ president bũrũri-inĩ wa Liberia, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ wohetwo mĩaka 50 nĩ ũndũ wa mawaganu ta maya na maũndũ megiĩ ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ. Atongoria aya a kĩama kĩa DCP nĩ maroigĩte atĩ President William Ruto na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩake nĩ marametĩte hate mongers na tribal terrorist, atĩ aya nĩ atheremia a rũmena na itoi cia ũkabira, na maroiga matiũĩ rũmena rwa President Hassan ma kũrĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Maroigire matiramenya gĩtũmi na matiũĩ rũmena rũrũ rũkoretwo rũkiuma nako, no maroigĩte atĩ tayarĩ kwĩna mũbango wa gũgatuthũra mbara na ngũĩ mwaka-inĩ wa 2027, na maroiga maũndũ maya marabangwo nĩgetha wendi wa mũingĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ ũgacoka gũtuĩka nĩ ũkwagithio kĩene. Nĩrĩo marendire President atĩ Akenya rĩu ti andũ akĩgu, Akenya nĩ ogĩ, na maracoka maramũririkania maũndũ megiĩ ICC na igoti rĩa ICC rĩtirĩ kũraya, mũndũ no ekore acokete igoti-inĩ rĩrĩ rĩa kĩmabũrũri. Arĩa mararĩ irekereirio-inĩ rĩrĩ rĩa ndũmĩrĩri nĩ hamwe na John Kagucia, Edward Mũrĩi, Wanjikũ wa Mũhĩa, John Kinyua hamwe na atongoria angĩ a nĩ maroigĩte atĩ nĩ mamenyete kwĩna mũbango wa kũhũthĩra njangiri gũthũkangia biacara cia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, atĩ na maya nĩ maũndũ mabangĩtwo gũkorwo magĩkĩka mweri-inĩ ũyũ wa June, tondũ Gen Zs nĩ megũgĩkorwo magĩtabania kĩririkano kĩa mumo wao ũrĩa wĩrĩga kũragwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathũgũta ma finance bill ya mwaka wa 2024. Kũratuĩka kwĩna anniversary kana kwahota gũkorwo kwĩna anniversary ta ĩyo. Aya a mũng'ethanĩro maroiga nĩ maramenya atĩ njama nĩ ĩbangĩtwo ya ũrĩa biacara cia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ikũhithũkĩrwo hĩndĩ ĩno ya maũndũ maya ma kĩririkano kĩu kĩa Gen Zs. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, President William Ruto rĩu nĩ etĩkĩrĩte akoiga nĩwe wetĩkĩririe kĩhithio kĩa arwaru a Amerika a Ebola, na akoiga etĩkĩrire ndeto ĩno thutha wa ihoya kũhoywo kuma kũrĩa Amerika. No President akoiga atĩ Kenya no ĩhote kũhũrana na Ebola, atĩ nĩkĩo etĩkĩrĩtie arwaru a Amerika makorwo makĩrehwo gũkũ. President aroigire Kenya no ĩhote kũng'ethanĩra na maũndũ maya mothe ma Ebola, na atĩ aretĩkĩrire arwaru aya makorwo makĩrehwo gũkũ tondũ Kenya ĩna ũhoti. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ hinya mũno gwĩtĩkia atĩ Kenya no ĩhote kũhũrana na mũrimũ ũmakĩtie nginya Amerika nginya. Gwakinya handũ Amerika ĩkera andũ ao arĩa mena Ebola matikagerie gũthiĩ kwao, na nĩkĩo Amerika ĩroka kũmarehe gũkũ mũno. Ona nĩ ũkũrigwo Kenya ĩroiga no ĩhote kũhũrana na Ebola atĩa o hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũratherema wa Ebola ndũrĩ ndawa, ndũrĩ njanjo. President aroiga no tũhote kũhũrana naguo, no gũtiramenyeka tũngĩhũrana naguo atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ndũrĩ na njanjo, ndũrĩ ndawa. Na nĩkĩo nginya Amerika makinyĩte handũ makawĩtigĩra. President nĩ arakĩaririe ndeto ĩno kana nĩ arambĩte kũmĩkirĩra, no ĩno nĩ ndeto ĩracokire kũhiũha mũno na aramĩaria na aroiga atĩ ndangĩraregire ihoya rĩa andũ a kuma Amerika tondũ atĩ makoretwo marĩ arata a bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩrathiĩ mĩaka 40. Amerika yo nĩ ĩroiga ndĩngĩenda mũndũ kana ndĩngĩenda mũrimũ ũmakuhĩrĩrie, nĩkĩo nginya andũ a kwao Amerika maragirio kũinũka. No matekwenda mũrimũ ũmakuhĩrĩrie, gũkoneka yo thirikari ya Kenya ndĩrĩ na kĩeha gĩa kwanĩka mũingĩ wayo kũrĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ wa Ebola. Kũrĩa DRC Ebola nĩ yũragĩte andũ matanyihĩire 220, na nĩ kũratuĩka andũ angĩ ta 900 thaa ici ũguo me hatĩka-inĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha mũno wĩ haha atĩ Secretary wa State wa America etagwo Marco Rubio ararũgamĩte hamwe na President Donald Trump thutha wa mũcemanio wa cabinet, akoiga ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩria Ebola ĩingĩre kana ĩtũkuhĩrĩrie gũkũ Amerika. No Amerika ĩyo ĩroiga ithuĩ mũrimũ ndũgũka gwitũ, ĩkona nĩ wega mũrimũ ũrehwo Kenya tondũ thirikari nayo ya Kenya ndĩrĩ na thĩna na arwaru aya a Amerika gũka kũhithio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Akenya matirĩ marataũkwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Ndeto cia thirikari ya Kenya gũkorwo nĩ ĩretĩkĩria maũndũ maya makorwo magĩtabanĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ndeto irigithĩtie ya Kenya. No thirikari ya Kenya hihi yecirĩtie ndeto ici itikoimĩra, tondũ ici nĩ ndeto irakirĩirwo mũno, ici nĩ ndeto ciacokire kũhithũranio nĩ ngathĩti ĩtĩkĩte mũno ĩtagwo New York Times, nĩ ngathĩti ya kũrĩa Amerika. Thirikari ya Kenya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya moimĩrire nĩ yoririo ciũria, no thirikari ya Kenya yorio ciũria nĩ yageragia kũhorania ndeto ici na matũhũ matamenyekaga, no kũracoka kũrahiũha mũno nginyagia president aroka kwaria ndeto ĩno na aroiga nĩwe wetĩkĩririe maũndũ maya mothe makorwo magĩthiĩ na mbere. Mũthemba ũyũ wĩkuo wa Ebola nĩ ũtangathĩtwo nĩ kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, ũkerwo nĩ ũgwati mũnene, na WHO ĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩmiri, andũ arĩa marora mũrimũ ũyũ aingĩ nĩ gũthinĩkana mathinĩkanaga, aingĩ nĩ gũkua marakua. Kenya ĩtĩkĩrĩte maũndũ maya nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ciringi birioni 1.7, no ngathĩti ĩno ĩroiga Kenya no ĩrĩirwo ciringi ingĩ birioni 14.4, no akenya magakinya handũ makoiga gũtirĩ hĩndĩ mĩoyo ya andũ ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ yagĩrwo kĩene atĩ mbeca nĩcio ciatũgĩrio, mbeca itingĩgũra muoyo. Marco Rubio aroiga bata wao mũnene meta thirikari ya Amerika nĩ kũgitĩra andũ ao nĩgetha Amerika matigakuhĩrĩrio nĩ ũgwati wa Ebola. Kenya ithuĩ tũkera ũgwati ũcio karibu nyumbani. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na tũrĩ o hau ngakũririkania we mũrĩmi nĩ wega ũmenye irio iria ũrahe mahiũ maku nĩgetha mahiũ maku moranwo na mĩrimũ, mahiũ maku makũhe baida. Hũthĩra irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea, na gũtirĩ thiri ĩngĩ, thiri no ĩno ĩmwe kũhe irio mahiũ maku irio cia Nice Choice Animal Feeds. Wathiĩ nduka-inĩ na no ũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua kũu guothe kũrĩa kwendagio irio, ũingĩre kũrĩa Naikuru, Laikipia, Embu, Nyĩrĩ, Meru, Kiambu na Kirinyaga, ĩtia irio cia Nice Choice Animal Feeds. Mathondekete irio ici na tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Oho ririkana wagĩthiĩ kũgũra mũtu, ũgũre mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu fortified wĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ. Mũcere wao nĩ ũrĩa wĩtagwo wa Nice Pure Pishori, na tuga twiga angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ harĩa Nice Digital City, haha nĩho ũngĩrarĩrĩra, nĩho ũngĩhurũka, nĩho ũngĩrĩa irio njega, wĩke shopping, wĩkĩre ngari maguta na maũndũ mothe makorwo me sawa. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, arutwo 9 a kĩrathi gĩa form 3 thĩinĩ wa thukuru wa Utumishi Girls Senior School mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo megũgĩkorwo makĩmenya kana nĩ mekũrekererio kana nĩ megũthiĩ na mbere na kũigwo Kenya. Arutwo aya marerwo nĩo mamundirie mwaki thĩinĩ wa dormitory ya thukuru ũyũ, na macũngĩrĩro nĩ atĩ arutwo 16 nĩ macokire gũkua. Maya nĩ maũndũ mekĩkire kiumia gĩthiru, na o to aya a gũkua, ona angĩ makĩria ma 50 nĩ macokire gũtigwo na nguraro njũru mũno. Airĩtu aya nĩ marakinyĩtio mbere ya igoti kũrĩa mwena wa Naivasha na maikarĩtio kinya thikũ 3. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo igoti rĩgũtua itua kana nĩ megũgĩkorwo makĩrekererio. Mwena wa thitango ũrenda ũheo rũtha nĩgetha airĩtu aya makorwo makĩhingĩrwo kahinda ga thikũ 30 nĩgetha ũthuthuria ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩkĩrĩre. Mbica cia CCTV nĩ ciumĩrĩte na ironania arutwo aya makĩmundia mwaki na magagĩcoka gwĩthara. Airĩtu aya 9 kũrerwo ona mahota gũgĩkorwo tiga maũndũ ma ũthũkangia ĩretagwo arson, mahota gũkorwo makĩhingũrĩrwo nginyagia thitango cia maũndũ ma njũragano, tondũ nĩ wakĩigua airĩtu angĩ nĩ magĩkuire. Kĩũndũ kĩa mwanya nĩ kĩrekĩka kũrĩa mwena wa Western. No ũyũ nĩ ũndũ ũreyonania mathiko-inĩ ona kana magongona-inĩ mothe ma mũingĩ. Ngathĩti ĩno raiga warũgama kũrĩ mwena wa Western no nginya ũkorwo ũgĩtangatha uge kana nĩ ũranyita mbaru Edwin Sifuna na mũbango wake wĩtagwo wa Linda Mwananchi. Wagweta ũguo andũ nĩ megũgĩkorwo magĩgũthikĩrĩria, na waga kũgweta ũguo kũratuĩka ona ndũkwaria mĩario, ũkwaria mĩkuhĩ wingatithio. Ũndũ ũyũ ngathĩti ĩno raiga nĩ winainĩtie ateti arĩa makoragwo marĩ akũrĩrĩru kũrĩa mwena wa Western, arĩa matũire moigĩte nĩo koigi, arĩa matũire meng'ũ, aya marainaina na makainaina nginya mara. Ngathĩti ĩno raiga aingĩ aya ateti a tene me mwena wa President William Ruto, no maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũmaritũhĩra mũno. Haha arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũthinĩkanio na gũthikanio nĩ Musalia Mudavadi mena Moses Wetangula. Aya erĩ makoretwo mahana tarĩ o koigi mwena wa Western, na makoretwo meting'ũrĩtie o kuma hĩndĩ ĩrĩa Kijana wa Marwa ahurũkire mwaka wa 2003. Mudavadi ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mũmaragũri ũcio ũyũ Maragũri nĩ mũhĩrĩga wa kerĩ ũnene kũrĩa kwa Baruya, nake Sifuna mena Wetangula magagĩkorwo moimĩte rũrĩrĩ rwa Bukusu, na aya nĩo makoragwo marĩ aingĩ na maita maingĩ nĩo makoretwo mena uge. No rĩu nguma ya Sifuna nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhunja, ĩkahunja kũrĩa mwena wa Western guothe, na thĩna ũrĩa wĩho kũrĩ Mudavadi na Wetangula nĩ atĩ ngumo ya Sifuna. Mom, I want this. Aya, tũkinyie hau. O kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ nginya gũkũ gwa kũrana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, tũgakorwo tũgĩthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa magathĩti-inĩ o ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbũgua mena. Na rĩu gũkũ nĩ gwa kũrana, korwo ngĩkũria ũkorwo ũkĩoya kamweke gaka ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe. Gũ-subscribe nĩ gwa bata tondũ hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio o rĩo. Na rĩu tũkorwo tũkĩingĩra mwena ũngĩ, World Cup ĩtigĩtie kĩndũ thikũ ta 9 ũguo ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria, na kuo mwena ũngĩ kũrĩa mwena wa USA San Antonio Spurs na New York Kings nĩ marakorwo makĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo magĩthaka mũthenya wa Thursday thĩinĩ wa championship cia NBA Finals. Eni o rĩngĩ ngũririkanie ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na rĩu reke tũcemanie mũthenya wa rũciũ o haha gũkũ nĩ gwa kũrana mathaa o ta maya. Ngwendithĩrie mũthenya mwega wĩihũirwo nĩ irathimo. Kwa heri kwa sasa.